Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV ndoka gukugwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩna kĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai, ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Turirikane andũ arĩa othe moimagarĩte na andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri ma nanja, cia kuma mabũrũri ma nanja moke bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa arĩa mathiĩte na magakinya. Ona arĩa mabangĩte gũka, ona arĩa mabangĩte kumagara, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ona yo bangĩte kumagara rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ wĩra kũrĩa ũtindaga, thabarĩ yothe ũbangĩte ya kuma mita 500, kilomita 1, thabarĩ yothe ũbangĩte, either ũgũthiĩ magũrũ, either ũgũthiĩ na ngari, kana ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra kumagara nayo, Ngai witũ akũririkane. Njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ũgwati, njĩra-inĩ nĩ kũiyũire ikuũ, nyendo-inĩ kũihũire mĩtino na roho wa kũharagania na kũhurunja. Nĩkĩo wonaga ndege nĩ yaharaganio, nĩkĩo wonaga ngari nĩ yaharaganio, tondũ roho wa kũhurunja ũiyũrĩte thabarĩ-inĩ cia mĩthemba yothe. Nĩ ũkoragwo ũkiumagara ũrũgamĩte stage, ũgakorwo nĩ bikibiki, nĩ motorbike ĩgakũgũtha ũrũgamĩte stage. Ũguo na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte, ona ndũgũkinyĩte makinya maigana ũna, ũgoka ũkaharaganĩrio hau. Twanaigua andũ manakorwo nginya mwena-inĩ nĩ ngari, twanaigua mĩtino yanekĩka mĩũru, twanaigua mĩtino yanekĩka ya ndege. Thabarĩ-inĩ nĩ gũkoragwo na ũru wa kũhurunja. Ndaimono iria ikoragwo thabarĩ-inĩ nĩ cia kũharagania, nĩ cia kwananga, na kĩndũ kĩa haraganio nĩ kĩndũ gĩathũkangio. Ũguo tũririkane ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa maroimagara, arĩa marahũndũka, arĩa othe marĩ nyendo-inĩ, Ngai witũ amaririkane na meke maũndũ mega. We ũroimagara gũthiĩ gwetha ũboco waku wa o mũthenya, Ngai witũ arokũhotanĩra. We ũroimagara ume bũrũri-inĩ wa Kenya ũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o bũrũri ũrĩa ũrathiĩ, Ngai witũ arokwehereria roho ũcio ũigagwo thabarĩ-inĩ nĩ Saitani wa kũhurunja na wa kũharagania. Nĩ umagaraga ũgĩthiĩ no ũkĩingĩra wabici ĩno neno, no ũkĩruta mawĩra maku ma o mũthenya,
Ngai witũ arokwehereria roho wa kũhurunja na roho wa kũharagania. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ motorbike nĩ ta kũbucia kwa ritho. Ndagĩka ya kũgũthwo nĩ baithikiri nĩ ta kũbucia kwa ritho. Ndagĩka ya ngari yaku kũgũthana na ngari ĩngĩ na unĩke kũgũrũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. No roho ũyũ wothe wa kũharagania, roho ũyũ wothe wa kũhurunja ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani barabara-inĩ, ũkoragwo ũigĩtwo nĩ Saitani maĩ-inĩ kũrĩa guothe andũ maragerera, ũkoragwo nĩ ũigĩtwo nĩ Saitani rĩera-inĩ ona thĩ ĩno nyũmũ. Twaharagania maroho maya ma ndaimono maya magiragia andũ moimagare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata ici na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa Saitani amoheirie mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa Saitani amoheirie makiumagara. Ngai witũ aromũgitĩra, Ngai arotũgitĩra na Ngai arotũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe iharĩrĩirio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ thabarĩ itegũ-succeed na gũtirĩ mũndũ ũtegũthiĩ kũrĩa arathiĩ na ahũndũke. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaimono cia kũharagania iria cikaraga barabara-inĩ ona cia kũhurunja, ndaimono cia kũharagania iria cikaraga rĩera-inĩ ona maĩ-inĩ, iria ibangaga thabarĩ tondũ andũ a Ngai nĩ mabanga. As long as andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mabanga thabarĩ, ndatĩria thabarĩ ciothe cia ndaimono, ndatĩria thabarĩ ciothe cia Saitani, ndatĩria wara wothe wa kũharagania na kũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩnoga ya andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ nĩ mĩũĩ Jehova nĩ tondũ nĩwe mwene njĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩnoga ya andũ arĩa marĩ rũgendo-inĩ ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jehova nĩwe twĩhokete, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe twĩhokete. Ona tũkiumagara gũthiĩ nduka-inĩ, ona tũkiumagara gũthiĩ ũndũ ũrĩkũ-inĩ kana ũrĩkũ, thabarĩ iria ciothe tumagaraga na ng'endo iria ciothe tũthiaga ci moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra thabarĩ citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra ngari citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrehete na ũgatũkinyia, nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia, nĩ ũtũmenyereire ng'endo-inĩ ici Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thabarĩ ciothe ibangĩtwo nĩ andũ aku mũthamaki wa thamaki, ndũkareke maharaganĩrio thabarĩ-inĩ ici, ndũkareke maninĩrwo thabarĩ-inĩ ici. Ndaregana na mĩtino ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ thabarĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Ũtorania nĩ waku mũthamaki wa thamaki, na hinya nĩ waku Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aku, ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ, ririkana arata aitũ, ririkana andũ aitũ arĩa maroimagara na marahũndũka me moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana acirikaya aitũ makiumagara na makĩhũndũka me moko-inĩ maku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thabarĩ ciothe ũbangĩte nĩ igũ-succeed in the mighty name of Jesus. Kũndũ guothe ũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Ngai arokũhũthĩria rũgendo-inĩ rũrũ, arokũhũthĩria rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhũthĩrie thabarĩ ici, Ngai tũhũthĩrie miumagarĩre ĩno, nĩ tondũ ona njĩra-inĩ no kũritũ, ona hau nja haitũ no haritũ, kumagara nja kũingĩra mũciĩ ũngĩ Ngai witũ no kũritũ. Thabarĩ ici nĩ nditũ. Roho wa kũharagania nĩ warahũkĩte nĩgetha ũharaganie ngari cia andũ a Ngai, ũharaganie miumagarĩre ya andũ a Ngai, no ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũhithe no tũthare, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkiumagara twarana na ithuĩ Mwathani, tũkiumagara etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũkiumagara tũririkane Mwathani, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũhurunja, tũtigithũkanie na roho ũyũ wa kũharagania. Ũharaganagia ngari citũ twĩ barabara-inĩ, ũhurunjaga ngari citũ twĩ barabara-inĩ, weheragia thayũ nginya meciria-inĩ ma mũndũ, tũgaikĩrio ikuũ thĩinĩ wa barabara-inĩ, aingĩ aitũ tũgaita thakame na mĩtino-inĩ
mĩena ya barabara. Jehova na moko maitũ matiathĩrĩirio gũita thakame. Aingĩ aitũ tũgaitwo thakame na tũtibatiĩ gũitwo thakame, tondũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtigithũkanie na mathĩna maya Ngai, tũtigithũkanie na maruo maya Mwathani, tũtigithũkanie na mathĩna maya Jehova, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Roho ũyũ wa kũharagania ũikaraga barabara-inĩ, roho ũyũ wa kũhurunja ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, roho ũyũ wa kũhurunja no dominataga mabarabara-inĩ, no kebatithio keĩta black spot. Ndaharagania ma black spot mothe nĩ roho wa nyoka ũkoragwo ũigĩtwo hau, nyoka ĩtagia thakame. Nĩ ndaregana na maroho maya ũkoragwo ũĩkaine nginya bũrũri-inĩ atĩ itũũra rĩu handũ hau nĩ harĩ black spot, na ĩkarutagĩrwo magongona ma gwĩtia thakame cia andũ. Ndaregana na ma black spot mothe marĩ kũrĩa tũgeragĩra, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na mahinya na maroho ma ndaimono marĩa marutagĩrwo magongona ũtukũ na mũthenya, na makebatithia makeĩta black spot. Kũrĩa guothe black spot irĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamunya ibaũ icio cia notisi cia ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe cigĩtwo njĩra-inĩ, ciothe cigĩtwo barabara-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, nĩ twacimunya, nĩ twacithũkangia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Miumagarĩre ya andũ aku reke hũthe, tũhũthĩrie ng'endo Mwathani, tũhũthĩrie ng'endo Baba. Hitha ngari citũ iria tũhũthagĩra, hitha njĩra citũ iria tũhũthagĩria ng'endo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaregana na ũitangĩki wa thakame, tũrĩ na ngari iria twĩ nacio bara, tũrĩ na indo iria tũrahũthĩra cia kumagara. Nĩ twarega gũitwo thakame, nĩ twarega gũita thakame, nĩ twarega kunanga andũ mahĩndĩ mao, nĩ twarega kunangwo mahĩndĩ maitũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhithe no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Thabarĩ ciothe rũcinĩ rũrũ ndaciga moko-inĩ maku Mwathani. Hũthĩria andũ aku rũgendo, hũthĩria andũ aku ng'endo ici. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. We ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. We ũtwaranaga na ithuĩ, twarana na ithuĩ Mwathani. We wega waku ũtũkinyagĩrĩra, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, Jesu kĩgongona kĩama, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhũthĩrie ng'endo ici, twehererie roho ũyũ wa kũharagania, roho ũyũ wa kũhurunja ũigagwo mĩkĩra-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka barabara nĩ Saitani na andũ ake, no karutĩrwo magongona maritũ mũno. Ndathĩrĩria barabara ciothe iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, tũgĩthiĩ magũrũ kana tũkĩhũthĩra ngari, njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra, ndaharagania magongona maya mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũhotanagĩra andũ aku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matũhoyagĩra ũru, makahoya tũimagara ũguo tũtikahũndũke. Jehova nĩ tũkũhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matwĩciragia meciria mathũku, makahoera nginya ngari citũ iharagane, citikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩwe ũciheanĩte. Jehova nĩ kũrĩ andũ matwĩriragĩria kuona tũharaganĩte na tũthirikanĩte na ngari citũ, tũtiethinĩkana na tũtiĩharagana na tũtikũraga andũ nacio, tũtigũtihangia andũ mĩĩrĩ nacio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ mwĩhokeku Mwathani, ngari citũ iria tũhũthagĩra twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na nĩ twaciarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ici mũtikanatũgere ngero, ngari ici mũtikanagere ngero, ngari ici tondũ tũmomũrĩte na tũkamũtua kĩgongona, mũtikanaite thakame ya mũndũ wa Ngai, mũtikanaite thakame na ya nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ mũtikanatũrage, tũhithagei na mũgatũmenyerera. Ngari ici thikĩrĩriai, ngari tondũ ĩrũgamagĩrĩra kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩtarĩitaga thakame, nĩ kĩgongona gĩtarĩũragaga. Ngari nĩyo yaku wĩ thĩinĩ wayo kana ĩyo ũhũthagĩra, ndamĩamũra rũcinĩ rũrũ na ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru.
ndametigithukania na mitino yothe ya barabara na riria uroimagara na njira Ngai ni tondu ni mwihokeku ni kigongona kiri kuhithaga ni kigongona kiri kumenyagirira ni kigongona kiri kugitagira tondu ngari itumiamurite na tukamitua kigongona thayo na hinya wa Ngai witu wonekane ngari-ini ici ngari ici itikwagana ngari ici itiguthie maruga-ini ma nyimbo-ini iria itagiriire ngari ici itiguthie magongona-ini mohoi wa mihianano ngari ici itiguthie urebi-ini ici ni ngari cia gugutungata we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi hinya waku ni muingi muthamaki wa thamaki ngari citu ciothe iria turathimite nacio twacitheriye na twaciamura na mwaki wa roho mutheru njira ciothe iria tuhuthagira Jehova Ngai tugithie tukihunduka tukiumagara cie moko-ini maku thayo ni waku Ngai kigongona kia matu-ini na waria mararirira ngari ici nigetha cione ugwati na nigetha cione mitino ndacokia mitino ino na kuri inyue ndacokia mitino ino na kuri inyue thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ngari citu iti turaragia bara ni tondu wa guthuka ngari ici itiri ngero ikugera na itiethira na itikoima moko-ini maitu gutiri hindi Ngai ungiturathima na kirathimo gigucoka githenge moko-ini maitu kirathimo gitu gitiongagirira kieha kirathimo giaku gitiongagirira kieha ona kana maithori na aria matari muthamaki wa thamaki ndathiriria ngari ciao moko-ini mao rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wamukire kiria wiririirie ni tondu wa hinya wa utorania thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru miumagarire-ini itu moko-ini maku ngari citu tondu ni turathimite nacio mwathani ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo ngari yakwa iria undathimite nayo ndikunjuraga na ndikanjuraga na itikoima moko-ini makwa ngari tigathira moko-ini makwa thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru tondu iheanirwo iguru uthamaki wa Ngai ni waria menyihagia ni waria mambararagia Ngai uyu ni waria matugagiria Ngai uyu ndukanareke ngari citu rute wega-ini waku ndukanareke itutigithukanie nawe wega waku Ngai reke unjigane wega waku Ngai reke tuigane thiini wa ritwa ria Jesu aria morotete ngari citu aria morotete ngari ici Jehova muthamaki wa thamaki ciugo iria ciaritio ciirira-ini ndaciuraga ngaciothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ni thengio muthamaki wa thamaki riri ni ithanduku tuhete riri na maguru makumagaria kiugo giaku gutire hindi ithanduku riri ritegukinyia gutire hindi ngari ino itegukinyia niwe rikuaga kiugo giaku niwe rikuaga ndungata ciaku riria iroimagara thiini wa ritwa ria Jesu tuhuthirie mithiire tuhuthirie miumagarire ona aria matari ngari mamukire ngari nigetha mahuthirio mithiire ya kumagaragia ngumo ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno etia ngari ya gukuaga Biblia nayo ndugetie ngari ya biashara etia ngari ya gukuaga Biblia ino nayo etia ngari ya gukuaga kiugo kia Ngai nayo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki hinya wa gutorania ni wa Ngai witu na aria mari na license na matieruhithagia mathie meruhithie ni tondu iguru riru kuri undu rigwika ndukamake na kuria kuma kindu kiheanirwo iguru ni kiheanirwo kindu kineanitwo ni Ngai the ni kineanitwo kindu kirekereirio kuma iguru ni kirekereirio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru na ngari citu twacitigithukania na mitino yothe ya barabara twacitigithukania na mathina mothe ma barabara twacitigithukania na magongona mothe ma daimono twacitigithukania na miario yothe iriera-ini yathiriirio kirio turathimite nakio tutiguthie thina-ini tuticoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno tutoranirie ni tondu ni uri tha na hinya waku ni muingi na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Toka korewe Ngai Ngai mwana hinya Ngai ore tha nyingi niwe weheragia ruo
thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ akũmenyereire na Ngai witũ nĩ agũtugĩte. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai na ngetigithũkania na mehia ma thĩ ĩno ngamathũra mũno ngenda Ngai witũ mũno nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ igũrũ rĩakwa. Ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngatua matua mega na marũmu kũrũmĩrĩra uge wa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Niona ingĩcenjia na ngarũrũke kiugo kĩa Ngai witũ gĩtingĩcenjia ona gĩtingĩgarũrũka. Andũ ona mangĩcenjia na magarũrũke othe Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe ũtungata ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, tũkenie Ngai witũ hamwe
nigetha tugie na ciande cia kuriranira mundu na uria ungi na nigetha tuhote kuruta wira uria tuhetwo ni Ngai witu nigetha tugocithie Ngai witu. Aria mari mwena-ini wa YouTube na aria mari mwena-ini wa Facebook, Ngai witu aromuturia na Ngai witu aromuiguirira tha na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, aria turanyitanira nao mari mwena-ini wa Theophilus TV, turi bururi-ini uyu witu wa Kenya, Ngai witu amurathime muno muno na muike wega. Ngai witu ni atuiguirire tha na wega wa Ngai witu utukinyirire na wega wa Ngai witu utwarane hamwe na ithuĩ na wega wa Ngai witu ututongorie maundu-ini mothe. Ningwenda tunyitanire nawe na njira ya mahoya na njira ya gwitikia Ngai nigetha tuingire utungata-ini witu wa muthenya wa umuthi. Tutirigite gukorwo tukiingira thiini wa ibuku ria Jeremia ria tuthiaga nayo na mbere na rutani witu wa Jeremia, no ndiretikia wona twahoya ni tukuingira thiini wa Jeremia, ndirenda tuingire thiini wayo tugicoka guthii na mbere na Jeremia haria twatigeire mahoya-ini ma rucini na nigetha tuhote gutungatwo ni Ngai na wega wa Ngai utuigane. Rekei tuhoe ariũ na aithe witu na twitikie hamwe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku Ngai, ni ndakunenehia muno na ndakwambararia muno. Wi Ngai hamwe nanie na wi Ngai hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ni wega ni gutwihokera kigongona giki, ni wega ni gutwihokera wira uyu, ni wega ni gutwihokera utungata uyu, ni wega ni tondu wa tha ciaku. Twi moko-ini maku Mwathani, twiririirie gutungatwo niwe, twiririirie Ngai wakwa Mwathani wakwa kurĩithio niwe, twiririirie witikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti mũrĩithi mwega, Ngai kigongona kia matuiguĩrĩre tha. Ndatheria kigongona giki gia Theophilus Church thiini wa itura ria Njatha-ini ona Theophilus TV murata wa Ngai. Ndaneana igongona ici moko-ini maku, reke igũteithie na ikũgocithie. Igongona ici niwe mwene cio, niwe ũtũhete wĩra na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Ruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na wega waku ũreke ũtũigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa tũraruta wĩra nao wabici ĩmwe, arĩa tũraruta wĩra nao wa ũtungata, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũraruta wĩra nao wa gũtwarithia wĩra ũyũ waku na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthaitha na gũgwĩtĩkia mũno, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Maũndũ marĩa tũgũkwarĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa, reke makorwo me maku magũteithie na makũgocithie. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Twarana na ithuĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũiguĩrĩre tha we ũthambagia na ũgatheria igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũtheragia nayo nĩ tondũ wa kuoherwo kwa mehia. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũiguĩrĩre tha na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ thĩ ĩno tũtiĩtũũra. Ihinda rĩa kũmĩehera no rĩrĩkinya, twende kana tũtiende no tũrĩkoma. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũũra wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũũra wĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũtũũra ũrĩ ũhotani witũ. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na waganu wa ũici, waganu wothe wa ũmaraya na ũtharia, waganu wothe wa gũcumĩkĩra indo ciene, waganu wothe wa kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtigithũkanie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũtigithũkanie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe mũrathamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya tũgomanĩte nao wĩra-inĩ ũyũ waku,
aya tugomanite nao moimite ituri ciothe cia thi. Jehova wigocithie iguru ritu, wionanie iguru ria andu aku. Ngai kigongona kiama nigetha ritwa riaku riture ho. Na ni wega ine no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Nituthomete ibuku ria Jeremia na tugathoma muno na tugathie na na karohayo karenda kugia na tugathie na mbere na kuigua kiugo kia Ngai na tugathie na mbere gutaukwo ni mugambo wa Ngai na tugithie na mbere na mahoya maya ma rucini. Nindretikia nitugutaukwo ni kiugo kia Ngai na ne ogwenda undirikanie twakinyete Jeremia cigana no tutanakinya kuingira Jeremia ine haria twakinyetio horo worutani witu thiini wa ibuku ria Jeremia. Ningwenda tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 14 kamuraini ka 20 na Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhonokia na tuhotanire maundu-ini mothe. Ningwendaga tuingire ihoya-ini na ibuku riri ria Jeremia 14 kwambiriria kamuraini ka 20 nigetha tuthie na mbere na kuhoya na tuthie na mbere na gwitikia Ngai na no ndiretikia no ukuga tukinyete Jeremia cigana na no tuguthie na mbere na guthoma no tuguthie na mbere na kwiruta na twitikie Ngai maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Ugukorwo uri urutani no ri mahoya maguthaithana nigetha Ngai atuiguirire tha tondu tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini witu na tungituika andu akumburaga ndagika na ithaa Roho Mutheru wa Ngai ni egutuiguirira tha na ni eguthie na mbere na guturuta na gututhomithia maundu maria mari thiini muno uhoro-ini wa kiugo kia Ngai na twiritheirie gugaturania na Jesu witu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Thiini wa Jeremia 14 muraini wa 20 na no kiugo tuhitukiire ho no nikio ndiraigua Roho wa Ngai akiningiriria ndagika-ini na ithaa riri. Maandiko maroiga atiriri, nitukumbura waganu witu we Jehova ona mehia ma maithe maitu ni undu nitukwihitie. Mwathani arogocwo. Nitukumbura waganu witu. Ni njui ni waganite, ni njui ni wikite maundu ma uru, ni njui ni wikite maundu me magigi. Weri ndungiaga gukorwo ni uraganite, ndungiaga gukorwo ni utharanetie we ni uremenya na ni uretaukwo, ndungiaga gukorwo ni uyite we. Mwathani arogocwo. We muthuri uyu ureita muthuri wa kanitha wi muici na wi muragani na wi githaria gutire mehia utari thiini wamo. We mutumia uyu ureita mutumia wa kanitha wi muici wi muragani na wi githaria gutire mehia utari thiini wamo. We muiritu uyu uretwo gikeno nigetha ukenie Ngai wi muici wi muragani wi githaria roho-ini wa umaraya uri ho na Ngai witu ni abataritio niwe. Mwanake uyu hau uriri ni wiui ona ndagika-ini na ithaa riri ni ui kuria ubangite guthie kuninana, ni ui kuria ubangite guthie kuragana. Ndaguthaitha utige. Mutumia uyu kuria ubangite guthie kuninana ndaguthaitha utige. Muthuri uyu kuria ubangite guthie kugera ngero ndaguthaitha utige. Tondu ihinda ni ithiru ria kwira andu uhoro uria wiho na ni ikinyu ritigarite ihinda inyinyi. Ni wega uigue mugambo uyu ugaruruke utigana na mehia na mawaganu maku, utigana na mbara iria wina cio, utigana na urimu uria ukoragwo naguo wira-ini wa Ngai,
utigana na waganu wa mithemba yothe. Meciria maku ri mahanite ta mathirite, mahanite ta makuite, ona nduri undu wiciragia mwega, ona nduri undu wonaga mwega, nduri undu wiciragia ungika mundu wega, wiciragia uria unginina, wiciragia uria unging'aurania. Ni ihinda ria kumbura na ni ihinda ria kuregana na mawihia na mawaganu maria twikite muhuro uyu wa riua. Ni ihinda ria kwira Ngai atutherie na Ngai witu aturirikane na Ngai witu atuhotanire. We mutumia uyu ni njui ni kuri mundu ukundikiire gacuka, mundu ukundikiire tukundo, no kuiga haria mukuonanira ri no ukumugera ngero. We muthuri uyu no kuri mundu wihitiire, we mwanake uyu no kuri mundu wihitiire, no kuri undu ubangite wa waganu, no kuri undu ubangite wa uici, no kuri undu ubangite utarakenia Ngai. No rucini rwa muthenya wa umuthi ni ihinda riaku umbure waganu uyu, ni ihinda riaku umbure mehia maya, ni ihinda riaku umbure mehia maya, tondu waga kumoimbura ugukua namo ukahie. Na Ngai witu ni ari na tha nawe, Ngai witu ni ari na wihokeku na ngoro ino yaku. Niwe umiroretie gwa Saitani, niwe umiroretie kwa daimono. Ngai witu ni ari na trust nawe na mwiri uyu waku. Niwe uneanite utuike ithaga ria ngoma, niwe uneanite mwiri waku utuike ihua ria Saitani. Ngenda gukwira atiriri ndagika-ini ino na ithaa riri ni ihinda riaku umbure mawihia na mawaganu maku. Ni wirigite gwiciria mundu wega ri, wirigite gwiciria mundu meciria ma thayu ri, wirigite gwiciria mundu undu mwega umanite na kuri Ngai ri, ngoro yaku ri irigite guthugunda maundu mega ri, ngoro yaku irigite gukenia Ngai ri, ngoro yaku ri irigite guikara ina thayu ri, ikarage tukuyanite ni tondu wa waganu uria etitikanĩtie. Naguo mwiri uyu waku umbitwo ugatuika hekalu ya Ngai. Hekalu ino ni theru, hekalu ino ni thambie na thakame ya gaturume, hekalu ino ni itikirikite mathani-ini 10 ma Ngai, kana ni kurejectwo ira rejectwo ni mathani 10 ma Ngai ni tondu wa waganu uria wikirite hekalu-ini ino ya Ngai. Ni ihinda ria kumbura waganu witu, nake Ngai uria wi iguru ri ni egutuigua. Ni ihinda ria kumbura waganu witu we Jehova. Ti itheru ni ithuĩ tunĩte mathani maku 10, ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No nĩ twahoya Ngai ũtũririkane na ũtũiguĩrĩre tha. Ngoro ici citũ ithugundaga ũrĩa ikũninana, meciria maitũ meciranagio ũru, mĩario itũ tũkĩaria na nĩmĩ citũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Maũndũ mothe rũrĩmĩ-inĩ rwitũ rumaga maũndũ marũrũ, maũndũ ma kũhurunja, no ti maũndũ ma gũcokanĩrĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tuoka mbere yaku nĩgetha tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ. Matũ maitũ maiguagwo maũndũ ma ũrathoni, nĩmĩ citũ ciaragio maũndũ ma ũrathoni, moko maitũ gũtirĩ wĩra mangĩruta mahinyie, nĩ kũhurunja mahurunjaga. Meciria maitũ meciragio meciria mathũku, ngoro citũ ithugundaga tu o maũndũ ma waganu. Na ngoro icio ririkane nĩ ciarĩirio nĩ Mika atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Meciria gũtunyana mĩgũnda makamĩtunyana, meciria gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa magacitunyana, meciria gũtaha ciana cia andũ magacitaha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumbũra, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, tondũ nĩ kũrĩ na nyũmba ũtunyanĩte ya mũtumia wa ndigwa, tuĩka wa kũmĩcokia. Nĩ kũrĩ na indo ũregete nacio cia ciana cia ndigwa, tuĩka wa gũcicokia. Nĩ njũĩ mũrũguo nĩ akuire, no ihĩ icio ingĩ maciaranĩirwo nacio cikĩingata mũtumia ũrĩa wahikĩte mũciĩ ũcio. Nĩ umbũri tũroimbũra, nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ uge ĩ ti itherũ niĩ nĩ ndaingatire mũtumia my brother nĩ tondũ nĩ akua na arĩ na ciana 3,
ruo ruria rwina mutumia uyu ni ruingi, thina uria wina mutumia uyu ni muingi, no ni ngwenda gukwira tondu ni ihinda ria kumbura, etikira kumbura mehia maku na mawaganu maku, nigetha Ngai akuiguirire tha, nigetha Ngai akinyanirie wega no tugi wake iguru riaku, tondu ni Jehova turera ni tukumbura. Titherũ Ngai nĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia ona tũkoinanga maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ tũkwĩre maũndũ marĩa twĩkĩte, nawe ũtuĩke wa gũtũrekera, no ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria, no ũtuĩke wa gũtwamũkĩria twakaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Maithe maitũ gwitũ mĩciĩ-rĩ nĩkuo kwageragĩrwo ngero, nĩkuo kwarutagĩrwo magongona mogo na ũragũri, nĩkuo kwarugagĩrwo njohi cia mĩratina. Tũkumbũra mehia maitũ marĩa matũtindĩkĩte magatũkinyia mũthia, nĩ tondũ wa maithe maitũ, nĩ tondũ wa aciari aitũ a tene, na twoimbũra Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, ũtũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, ona ũtũme twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, nigetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Thayũ waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Tũgĩthiĩ na mbere mũndũ athugunde meciria make, ona ũthugunde ngoro yaku, ũririkane waganu ũrĩa waganĩte, ũririkane mehia marĩa wĩhĩtie, ũririkane mehia ma kĩmerera marĩa magũcokagia na thutha, nigetha tũmoimbũre mbere ya Ngai. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ we nĩ ũragĩte mwana ũmwe, ciana 2, 3, 4. Nĩ njũĩ we nĩwe woragire mũthuri guo, nĩwe woragire mũthuri waku, nĩwe woragire mũtumia waku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkĩte me magigi, nĩ ihinda rĩa kũmoimbũra. Nĩwe waingatire mũka wa mũrũguo, nĩwe waingatire mũtumia wa your son, nĩwe wagiririe mwarĩguo ahikĩre mwanake ũcio. Nĩ waganu wĩkĩte na nĩ ũrakarĩtie Ngai. Nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwananga mũciĩ waku, nĩwe wĩingĩrĩte mehia-inĩ ma waganu wa mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ngwenda wĩthagathage tũgĩcokereria ndagĩka nyinyi umbũre mehia na mawaganu maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmagweta, tondũ tũigane tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtuohera na nĩ egũtũtheria, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Hallelujah. Nĩ twaiguanĩra wĩthugunde, wĩyũngũrũrie, nigetha ũtamũke mehia marĩa ũramenya nĩwe wĩkĩte, na nĩmo magiragia mũciĩ waku ũthereme, nĩmo matũmaga maũndũ maku na wambatĩra, ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana ũrĩa mũnyinyi, ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ, ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana wa gatagatĩ-inĩ, na ũgakoraga maũndũ marĩa wĩkĩte wĩ mũtumia no mo mwarĩguo areka, maũndũ marĩa wĩkĩte wĩ mũthuri no mo mũrũguo areka, maũndũ marĩa matagocithagia Ngai marĩa wekĩte wĩhithĩte nĩ mokĩte kumbũka na njĩra ya rũciaro rwaku. Ngai witũ atũteithie, tondũ nĩ ihinda ritũ twĩneane kũrĩ Ngai, tũkiumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtongoretio nĩ ibuku rĩa Jeremia 14 mũraini wa 20. Nĩguo ratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, mĩciĩ-inĩ itũ-rĩ nĩ tũitĩte thakame, mĩciĩ-inĩ itũ-rĩ
nĩtũrutĩte magongona matangĩkũgocithia mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, atumia itũ rĩ, na airĩtu aitũ rĩ, nĩ marutĩte nda na makoragana. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩtũrenda kumbũra mehia maya, nĩtũrenda kumbũra waganu ũyũ, nĩtũrenda kumbũra mehia maya, tondũ mehia maya nĩ matũgiĩte mũno, nĩ matũnyarirĩte mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona ũira ũrĩa tũrutaga wa ũhonokio nĩtũmenyaga no wa maheni, tũtiĩkaga ũndũ ũringanĩte nawe. Tũroimbũra mehia maya mwathani, tũroimbũra waganu ũyũ mwathani, nĩgetha ũtuohere, nĩgetha ũtũthambie tũthere. No ririkane ũyũ nĩ waganu Ngai twĩkĩte, na waganu nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo athugundĩte gwĩka, waganu nĩ ũrĩa mũndũ athugundaga gwĩka na agatigĩrĩra nĩ awĩka na nĩ arĩkĩrĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igongona rĩrĩa ũrutĩte nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku, rĩa gũthambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩa gũthambia meciria maya makwa. Thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ njega na nĩ njĩtĩkĩrĩku, nĩ tondũ nĩwe gũthambia ĩtherie. Niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matarĩ na umithio, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mehia maya nĩ tũkũmoimbũra, tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngwamba kũrũgama ithenya-inĩ mũrĩithi mwega, ithenya-inĩ rĩa athuri, nĩgetha Ngai ũhotithie kũhera mehia na mawaganu na kumbũra mehia na mawaganu ma athuri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tũrĩ na mawaganu maingĩ twĩkĩte tũrĩ athuri, tũririkane no tũrekere. Nĩ kũrĩ na mawaganu maingĩ tũhĩtĩtie, nĩ kũrĩ na njĩra tũgereire cia mĩkĩra, nĩ kũrĩ na maũndũ twĩkĩte marĩ thithi mũno, tũrekere mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ tũrutĩte magongona ma kwambararia ngai cia Baali, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali kĩrũgame mũno na kĩhande mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No tũrĩ athuri nĩ twarũgama mwanya-inĩ na tũiga waganu ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũkũrakarĩtie Ngai, nĩ twahera mũthĩithi mwega kwambararithia kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Maya moko maitũ nĩ maitithĩtie thakame, maya moko maitũ nĩ mathũkũmĩte mbeca na thigino nyingĩ mũno, no mbeca ici ikoywo cikanengeranwo moko-inĩ ma mũndũ mũka agĩthiĩ kũruta nda. Ũguo nĩ thigino itũ yũraganĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya gũtherio na kũririkanwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jehova Njire tũiguĩrĩre tha, Jehova mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mehia tũrĩ athuri, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũtĩithio thuri, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, twagũthaitha nĩ twoimbũra waganu ũrĩa twĩkĩte, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kumbũra waganu ũrĩa twĩkĩte, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa matagũtĩithĩtie na matakũgocithĩtie. Tũmoimbũre mothe nĩ tondũ nĩ mawaganu, narĩo igũrũ rĩtĩkĩre gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtuohora, thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtũtheria, thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtũthambia biũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ arũme Mwathani nĩ tuoka mbere yaku, tũrĩ athuri Mwathani nĩ tuoka mbere yaku, ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kĩambarare mũno, nĩ ithuĩ tũgocithĩtie Ngai mũno, nĩ ithuĩ tũtĩithĩtie igongona ici cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ma kwambararia ngai ingĩ ng'eni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai moko maya maitũ nĩ ũmahete indo, no indo iria tũhete tũcirutaga magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, indo iria tũhete tũcirutaga magongona-inĩ ma ndaimono, tũcirutaga magongona-inĩ ma mbũri irathĩnjĩrwo rũĩ, tatha ũkahurunjwo rũĩ na ũkahurunjwo mĩgũnda.
Ngai kigongona kia matu na tukoiga thakame ya ng'ondu nĩ yatheria nĩ ithuĩ tũtumũrĩte kanua TV mũrata wa Ngai. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Rathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja Na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ithaa ritũ rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ti atĩ nĩ gũcererwo ndacererwo ndĩrĩ o wĩra-inĩ, no ndaigua nĩ wega tũgĩe na ihoya rĩa ithaa rĩmwe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ, na nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitĩte thabarĩ magĩũka. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ na ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kwamũkĩra ageni kana andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me kĩũngano-inĩ. No Ngai nĩandirikania kũrũgama mwanya-inĩ na kũrũgama ithenya-inĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ ona no tũingĩraga ũtungata-inĩ tũtũkũyanĩte, tũrĩ na njino, tũrĩ na rũmena, tũrĩ na rũthũro, no nĩ ngwenda Ngai witũ atherie meciria makwa, Ngai witũ atherie meciria maku, Ngai atherie rũrĩmĩ rwakwa, na Ngai atherie rũrĩmĩ rwaku. Ngoro citũ itigatitikanie ũndũ, mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgatitikanie mawaganu, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa tũrĩ naguo, mĩthenya ĩrĩa twĩ nayo. No kũrĩ andũ me thabarĩ-inĩ cia kuma kũraihu, cia kuma gũkuhĩ, andũ me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri ma nanja maroka, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 mũno. Ona korwo rĩngĩ mũndũ aroka nĩ tondũ wa bata wake, no mokaga nĩ tondũ wa bata wa kĩgongona na kwĩrirĩria gũkorwo ho hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe andũ a Ngai, na twarĩkia kũhoya ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 10. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Nĩwe Ngai twĩ nawe mũcemanio-inĩ ũrĩa tũrorete kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ.
ndatheria kanitha ũyũ wa Njathainĩ na thakame ya Gatũrũme, ndaũtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, ngaũtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Mũcukani, ngaũtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota kwambĩrĩria ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ, kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Na tondũ wĩ Ngai, kĩũngano gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, andũ arĩa othe maroka moimĩte kũraihu na arĩa maroka moimĩte gũkuhĩ, Jehova, me moko-inĩ maku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũrutani ũrĩa ũkwenda andũ aku marutwo umĩte harĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai witũ, Jehova, ndũkae kũnjonora. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ndamohora ndamatigithũkania na mĩhang'o yothe, nĩgetha moke mamathie kiugo gĩaku. Arĩa mahoyaga marũtha wĩra-inĩ na makoimwo, Jehova mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonja wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩ othe megũka thĩinĩ wa itũra rĩa Njathainĩ, ndĩmaigĩte moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ tondũ nĩ waku na nĩwe ũharagĩrĩria. Ngai heana indo cia kũũruta. Thahabu na betha nĩ ibataranĩtie, no we wĩ Ngai. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Njire, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie.
Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru, ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio, meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio, no we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka, ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu, we wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we, muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ, muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩra nĩ thengiũ. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10, ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia, ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Huburia na niĩ tondu tũrĩ na ndagĩka nyinyi no nĩ njega harĩ Mwathani tondu kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ũhumburie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 10 kamũraini ka mbere. Nĩ mathaithana ma rũcinĩ, nĩ mahoya ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Githire na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũririkane nĩ kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na ũngano. Andũ mekwambĩrĩria kũregister ũmũthĩ, kũingĩra na gũka nĩgetha tũthathaie Ngai hamwe, arĩa mendete Ngai, arĩa meyamũrĩire Ngai na arĩa methurĩire gũtũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno gũkũ mũhuro wa riũa na tũima gũkũ mũhuro wa riũa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova ũgũkĩrũgama o haraya nĩkĩ? Mahinda maya mĩnyamaro-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wĩhithe? Ithaithana ritũ nĩ Ngai ndakarũgame haraya na ithuĩ. Jehova ndũkarũgame haraya na ithuĩ. Nĩtũĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩnene na nĩ kĩritũ kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, na ti kĩa ũici na ti kĩa ũhahami. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩoneki kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ndũkareke kĩage gũtorania na ndũkarũgame haraya nakĩo. Ndũkarũgame haraya nakĩo. Ndũkarũgame haraya na wĩra ũrĩa ũhete. Ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Ndũkairio ngoro nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa ũnengerete. Ndũkae kũirio ngoro nĩo na ndũkae kũrũgama haraya nao tondu wĩtagwo Ngai, na tondu nĩ ũthikagĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ. Jehova ndũkae kũrũgama haraya na ithuĩ. Rũgama hakuhĩ na ithuĩ na ũhũthũ witũ o ũguo tũtariĩ, na wonje witũ o ũguo tũtariĩ, na hinya waku Ngai ũreke wonekane. Jehova ũgũkĩrũgama o haraya nĩkĩ? Mahinda ma mĩnyamaro-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wĩhithe? Daudi akĩaria ũndũ ũyũ ũmenye agereire ruo-inĩ na nĩ orotetwo nĩ ihĩ cia nyina, na nĩ rĩrĩa aitĩrĩirio maguta akerwo we wĩ mũndũ mwĩtĩi, we wĩ mũndũ mwĩoni mũno, we wĩ mũndũ wendete kwĩonania. Bwana asifiwe sana. Akĩorotwo nĩ arĩa mangĩamũnyitĩrĩire. Onawe wanorotwo nĩ arĩa wĩciragia ta mangĩkũnyitĩrĩra. Wanorotwo nĩ arĩa wĩciragia ta arĩo mangĩtwarana nawe. No thaitha Ngai ũmwĩre ndakarũgame haraihu nawe, ndakarũgame haraya na wĩra wake, na ndakarũgame haraya na niĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 10 kamũraini ga kerĩ, tondu wa mwĩono wa andũ arĩa aganu, ũrĩa mũthĩni nĩ mũthing'e mũno. Marogwatio o ene nĩ mungumania o macio megereirie. Maũndũ marĩa andũ arĩa meyonaga mageragĩra thĩinĩ wamo, na andũ arĩa aganu maũndũ marĩa mageragĩra thĩinĩ wamo, mageragĩra maũndũ ma kũhatĩrĩria mũthĩni, mageragĩra maũndũ ma gũthing'ĩrĩria mũthĩni maũndũ-inĩ matiganĩte. Na mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, nĩ kuonaga tũrĩ athĩni a muoyo wa tene na tene, tũrĩ athĩni a kiugo kĩa Ngai, tũrĩ athing'e tũkahatĩrĩrio. No ihoya ritũ nĩ Jehova ndakae kũrũgama kũraihu na ithuĩ, tondu nĩ kũrĩ andũ mareyona mena taitũ nene, mena marĩtwa manene, mena ũtonga mũingĩ, makona ta Ngai arĩ wa mwena wao. Thiri itũ nĩ kũgwa maru-inĩ na kũrũgama mbere ya Jehova, tũkĩraga Ngai ndũgetĩkĩre kũrũgama haraya na ithuĩ, ndũgetĩkĩre kũrũgama haraya na niĩ, ndũgetĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrũgama haraya na kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ndũkarũgame haraya na kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũrũgama kũraya na kĩgongona gĩkĩ.
na tondu ni kioneki kia wira waku we niwe wambiriirie wira uyu wira uyu ndwambiriirio ni mundu wina mwiri na thakame ndwambiriirio ni mundu tondu ena ritwa inene ndwambiriirio ni mundu tondu ena ngumo ndwambiriirio ni mundu tondu ni mutongu wambiriirio ni mundu Jehova Jire arugamite hakuhi nake uguo reke ituthaithe Ngai na tuhoe Ngai muno twire Ngai atuigwirire tha tutikae kuhatiririo tandu aya thini tutikae kuhatiririo tandu aya matari uhoti tutikae kuhatiririo tandu aya matari kiene tondu andu aria moigumanagia ni aingi gukira aria matoigumanagia wiru uyu wa Ngai ni uri ungumania muingi no gutiri hindi tukarugama tungumanie wira wa Ngai gutiri hindi tukarugama turute wira wa Ngai na ungumania Ngai ndukanareke tungumanie maundu-ini maria twihokeire ndukanareke tugie na ungumania wira-ini uria twihokeire ndukanareke tugie na ungumania utungata-ini uria tuhete ndukanareke Mwathani na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti rubirira wira waku Ngai ni tondu wa hinya waku uguo Jehova ndukae kurugama hakuhi na ithui ona riri turorete guthii ku register kiungano ndukarugame haraihu na ithui ndukae kurugama haraya nani njiguirira tha ni tondu ni uri uhoti ati marogwati o ene ni maungumania o macio megereirie mundu wothe ukurugama na ungumania uri wohinga wa ngoro uri wohinga wa meciria nio mekugwatwo ni maundu macio nio mekunyitũkio ni maundu macio ni ndiriho kuruwirira taito yakwa ndiriho kuruwirira ritwa riria Ngai ahete ndiriho kuruwirira kindu onaki no ndiho kuruwirira ngoro cia thuri aya ngoro cia tumia na ngoro cia anake na airitu ona ngoro cia ciana nyinyi Mwathani arotuiguirira tha aria mangiuka mena ungumania Ngai tutigithukanie nao aria mangiuka matitikanitie mena ungumania kiungano-ini Ngai tigithukania nao maria tungatiri maria thuri maria tumia maria anake maria airitu ona maria ciana nyinyi kiungano ni kiri maheni maingi kiungano ni kiri mbeca nyingi kiungano ni kiri maundu manene monekaga no kuri ciama nyingi ndukareke twamukire ciama cia maheni ndukareke twamukire kiugo kia mwitio ndukareke Ngai wakwa Mwathani wakwa twamukire mugambo wa kwigerera kuma kuri aria moigumanagia marogwatwo ene ni maundu maria moigumanagia ndatigithukania kirindi kiria giothe gigukorwo gigiuka andu aria othe megukorwo magiuka Ngai kigongona kia matu-ini ndamatigithukania na ungumania wa muthemba o wothe mungumania niegereire Bwana asifiwe sana mungumania niegereire no maundu mayegereire arogwatwo nimo we mwene thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndukanareke hindi ingi ndute igongona ria gukenia andu rucio ndute igongona ria gukenia andu ira riria ndirarutite ria gukenia andu ndekera no Ngai huthira ta kindu giaku kia wira ndute wira waku wa gukugocithia ndute magongona maku ma gugutiithia ndute wira waku wa gukwambararithia huthira ta kindu giaku kia wira no huthire athuri aya na atumia aya na anake na airitu ona ciana nyinyi no ndukanareke ndute wira uyu ngenie mundu ndukanareke ndute wira uyu ndeithie mundu reke ndute wira uyu ngwambararithie tondu ni waku Ngai ndigaine kurugama giti-ini gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndikinyanĩrĩtie ithimi ona cia kuruta magongona maria ndakurutira mangĩ manayũkio na mangĩ manarario no tondu wi Ngai na niwe ũkoragwo wathanĩte ndukanareke njĩke ũndũ ona ũmwe wa kũgocithia andu wa gũtĩithia andu kana wa kwĩgocithia kana wa gwĩtĩithia reke ndutage wĩra ũrĩa ũhete ariwe
ndeke ndutage wĩra ũrĩa ũnjĩtĩire arĩ guo nĩgetha ũkahe muoyo wa tene na tene. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ciugo ici nĩ kwaria tũrarĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ciugo cia tha, ciugo cia ũtugi wa Ngai, ciugo ciĩna ruo rwa Ngai, ciugo ciĩna maithori, ciugo ciĩna ũritũ, nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha, na no tũrathoma na tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatongorio nĩ mwĩono wa andũ arĩa aganu, tũtigatongorio nĩ mĩgambo ya andũ arĩa aganu, tũtigatongorio nĩ andũ arĩa mahunithagia cioneki, tũtigatongorio nĩ aici a cioneki, na ndũkanegerekanie na mũndũ kĩoneki-inĩ kĩrĩa wonete. Kĩoneki gĩaku nĩ gĩaku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ aromũrathima. Tũiga ithuĩ tũrĩ athĩni a muoyo nĩ twĩharĩirie kũrutwo nĩgetha tũgĩe na ũtonga mũnene kũrĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ tũtikwĩigĩra ũtonga witũ gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi. Ũtonga witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũtonga witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtonga witũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima. Ũthĩni ũyũ Ngai nĩ egũtwehereria, ũthĩni ũyũ Ngai nĩ egũtũtigithũkania naguo. Nĩ tũgũtuĩka itonga kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ mũingĩ mũno wa wĩra wa Ngai, na nĩ tũkũruta magongona me thĩiniĩ mũno mekũgocithia Ngai, no ti magongona ma gũkenia andũ. Lebo-inĩ ĩyo nĩ nyumĩte kũruta wĩra wa gũkenia andũ, kũruta wĩra wa kũgucĩrĩria andũ, kũruta wĩra wa kwĩneana kũrĩ andũ nĩgetha makwende. Ndũkanende kwendwo nĩ andũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩrĩa kĩarĩ na Musa, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩrĩa kĩambithirie Jesũ Kristo mũtharaba igũrũ, kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩrĩa kĩmwe. Ũguo etha ngwatanĩro yaku na Ngai, na wethe hinya wa Ngai, wethe ũtorania wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Ndũkanethe bĩba kũrĩ andũ. Ũngĩetha bĩba kũrĩ andũ nĩ ĩthiraga, no ũngĩetha bĩba kũrĩ Ngai nĩ ĩtũraga tene na tene, na ĩtũraga evergreen. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, no mũthĩ nĩguo tũrambĩrĩria kũrĩnjĩsta kĩũngano gitũ kĩa mwaka ũyũ, na ndĩretĩkia Ngai kũrĩ na ũrĩa harĩrĩirie, na Ngai witũ kũrĩ na ũrĩa athurĩte na akamũra, na nĩ wega Ngai eonithanie maũndũ-inĩ mothe. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwĩharĩirie kungumania, nĩ thĩna waku, nĩwe ũkũgwatio nĩ ungumania ũcio. Kũngĩkorwo nĩ ũkwĩharĩirie gũka kwĩgana, nĩ haku, nĩwe ũkũnyitwo nĩ mwĩgana ũcio. Kũngĩkorwo nĩ ũkwĩharĩirie gũka kũhũthĩra platform ĩno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, Ngai arogũteithia. Tiga maũndũ marĩa tũharĩrĩirie na marĩa tũbangĩte, macio nomo megũteithia Ngai ũrĩa we. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, amu rĩ, ũrĩa mweganu nĩ erahagĩra kwĩrirĩria kwa ngoro yake, na tondũ wa ũrĩa arĩ ritho iraya nĩ ethambĩte Jehova, ona kũrurũka akamũrurũka. Ũrĩa wĩ ritho iraya nĩ ethambĩte Jehova. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa aganu merahagĩra kwĩrirĩria kwa ngoro ciao, no ithuĩ tũtikae kũgarũrũka Jehova, tũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai, tũtikae kuma cioho-inĩ, tũtikae kũingĩra cioho-inĩ cia thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ gaka na gakoiga atĩrĩrĩ, ũcio mwaganu rĩ, tondũ wa ũrĩa ũthiũ wake wĩtĩĩte, oigaga atĩrĩ, ndangĩrĩhania mwĩgererio wake wothe, no atĩ gũtirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũratũngana nĩ tondũ nĩ tũĩ kwĩ Ngai, tũratũngana nĩ tondũ tũrĩ andũ a kwĩnyihia na andũ a gwathĩkĩra Ngai. Na ithuĩ rĩ, tũratũngana tondũ nĩ tũĩ kwĩ Ngai, tũratũngana tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũhoti wa Jehova Jireh, tũratũngana nĩ tondũ nĩ tũĩ, Bwana asifiwe sana,
tutire roho-ini ucio wa mwitio wa kunyararithia Ngai witu. Nie ndire roho-ini ucio wa mwitio wa kwiyambararia nie. Ndire roho-ini ucio wa waganu. Ndire roho-ini ucio wa kwaga gwitigira Ngai. No ndirenda kumuririkania ndimwire ni kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwigererio wake wothe no ati gutire Ngai. Mundu ucio mwaganu eciragia gutire Ngai. Reke ngwire ni kuri Ngai. Ucio witite nginya uthio-ini wake metiaga nginya makunjage uthio. Na ngeria kiugo giki ni hari undu ngwenda gukwira. Ni kuri marugamaga makiitania na Ngai, no kaiguaga presence ya Ngai ni yathira. Menya mwitio ni wihithite, noguo niguo Ngai anjirite ngwire. Mwitio ni wihithite muno. Ni kuri andu mararugama ciungano-ini no matiendete Ngai, tondu ni mona platform ya kurugama magetuania Ngai wanyu no ti Ngai munene, ti Ngai uria twitikitie, ti Ngai uria wi iguru muno. Manyararithagia Ngai, matiteithagia Ngai. Uguo ni ihinda riaku ria gukiria thamiri yaku, ni ihinda riaku ria gukiria meciria maku, na ni ihinda riaku ria gutaukwo ukaigua kana roho waku ni ura connect na mundu wothe urarugama, kana roho waku ni uranyitana na mundu wothe uroiga Jesu ni mwathani. Kuga Jesu ni mwathani maandiko moigite to aria majitaga mwathani uyu magatonya ungano-ini wa aria theru, kana magatonya ungano-ini wa Jehova. Ni tondu aingi ni kuria mariaga Ngai na miromo, no ngoro ciao ni irahiriirie Ngai. Ngoro ciao ni irahiriirie Ngai. Ngai aromurithia na muririkane. Ngai arotutigithukania na roho wothe wa njino. Ngai arotutigithukania na roho wothe wa irumi. Ngai arotutigithukania na roho wothe wa rumena. Ngai arotutigithukania na roho wothe wa ruthuro na roho wa mwiyono, tondu roho wa mwiyono ni ukoragwo wina hinya muingi muno iguru ria mundu kwigerera. Na riu andu aria moigaga gutire Ngai riu maroka mehithite ciungano-ini cia aria theru, maroka mehithite ciungano-ini cia andu aria Ngai endete, maroka mehithite ciungano-ini cia andu aria Ngai athurite na akamura. No riu nawe ni wira waku guthikiriria thamiri yaku kana ni ngima, guthikiriria thamiri yaku kana ina uhoti, guthikiriria thamiri yaku kana ni iranyitithania laini A, laini B, laini C, laini D. Mwathani arogocwo. Ni tume telefoni ya gukimirwo Serelaki riu turiaga irio nyumu. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Thaburi 10 kamũra-inĩ ga 5, maundu make maikaraga mari o manyitu hingo ciothe, matuiro maku ri mari iguru muno o kuria atangimona. Aria othe memuku nake no kumatemba amatembaga. Mwathani arogocwo. Ndukende gutembwo ni Ngai. Aria othe memuku na Jehova ri ni kumatemba amatembaga. Aria othe memuku na Ngai ri ni kumatemba amatembaga. Mwathani arogocwo. Na matuiro ma mundu uria roiga gutire Ngai, matuiro ma mundu uria roka kwihitha kiungano-ini kia andu a Ngai, no ni mumena Kristo, ni mwarahuri wa ngui, ni muthure ni iguru. Ngai witu ni kumatemba ekumatemba. Ngai ndaguthaitha utembe andu aria othe Mwathani mateguka na muoroto mwega, mateguka na meciria mega, matembe ni tondu wi Ngai. Na tondu Ngai ni uri hinya, maundu mandu amonekaga ta maikaraga me manyitu, ona monekaga ta mari uhoti muingi muno, ona monekaga ta mari atongu muno, no ithui twitikitie Ngai witu niwe mutongu. Mwathani arogocwo. Ngai ndukareke tukorwo na muku nawe, reke tukorwo na wendo muingi waku nigetha ndukae gututemba. Ithui Mwathani ndugututemba, ndugututigithukania na wira waku, ndugututigithukania na wira wa utungata waku,
ndũgũtũtigithũkania na kiugo gĩaku tondũ nĩ tũkwendete na tũtirĩ muku, tũtirĩ ũhinga, ngoro citũ nĩ theru o ta ũrĩa ngoro ya Danieli yatherete na akĩrutĩrwo ũira nĩ mũthamaki atĩ ũcio Danieli ngoro ĩcaũkĩte, ona mũtumia wa Nebukadinezaru akĩrutĩra mũndũ gwĩtwo Danieli ũira ngoro ĩcaũkĩte na akĩheana akiuga arindũrĩtwo kuma kũrĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, na ũhoro ũcio ririkane no tũhutĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũguo Ngai witũ ndũgatũtuĩre na ituĩro rĩa ũru kana rĩa marakara, tũrekere nĩ twakorwo tũriganĩtie na andũ aya matembearĩo, ithuĩ tũrũgamie wĩra-inĩ waku, no tũrũgamie kiugo-inĩ gĩaku, no tũhotanĩre maũndũ-inĩ maku. No arĩa mangĩrira na magarũrũke, ũhonokio nĩ waku Ngai, nĩwe ũhonokanagia, nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Ithuĩ tũtingĩhota kũhonokania, ithuĩ tũtingĩhota kũruta andũ mehia-inĩ. Thakame yaku ĩiki nĩyo ĩthambagia na ĩgatheria, thakame yaku ĩiki nĩyo yohoraga ikundo ciothe cia Saitani, ngoro yaku ĩiki nĩyo ĩhotaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, thakame yaku ĩiki, ngoro yaku ĩiki nĩ ĩrĩ wendo mũingĩ, thakame yaku ĩiki nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, ũrĩa eĩraga na ngoro nĩ atĩrĩ, niĩ rĩ ndikenyenyeka, njiarwa na njiarwa ndirĩ hĩndĩ ngona ũru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thũ nĩ ciĩraga na ngoro itingĩenyenyeka, no ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtũinainagia hinya wa Ngai. Reke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 7. Kanua gake kaiyũraga irumi na ũrĩa ma na ũhahanyi, ngurue ya rũrĩmĩ rwake haikaire ũnũhi na waganu. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ kanua kairimu, kanua ka andũ etĩĩi kaiyũraga irumi. Nĩkĩo ndĩmwĩrire haha tũhoe Ngai atwehererie rũrĩmĩ rwa njino, tũhoe Ngai atwehererie rũrĩmĩ rwa irumi. Nongera mũndũ ũrakũruma kana mũndũ ũragũcinũra, rĩrĩa mũrĩ ũngano-inĩ wa Jehova ũkamenya ũcio nĩ wa mũcukani direct, ũkamenya ũcio nĩ wa Saitani, nokĩte ehithĩte ũngano-inĩ wa arĩa mũre, okĩte ehithĩte ũngano-inĩ wa Jehova. Na Ngai nowe ũngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩa ciugo ici, no wage gũcitaũkwo ndagĩka-inĩ ĩno, ona no ũrigwo nĩ atĩa tũroiga, no kĩna mwene kiugo, kiugo gĩkĩ ti gĩakwa, kĩna mwene. Ũyũ nĩ ũhoro Ngai aheanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no ũyũ nĩ ũhoro Ngai aguũrĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, atĩ ngurue ya rũrĩmĩ rwake haikaire ũnũhi na waganu. Nĩ kũrĩ andũ mokaga ũngano-inĩ nĩgetha monuhe tu wĩra wa Ngai, nĩgetha tu monuhe ngoro cia Ngai, nĩgetha tu monuhe athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai witũ nĩ atũteithie na ngurue-inĩ ya nĩmĩ ciao ciyũire waganu na ũnũhi, Ngai ũtũtigithũkanie nao. No arĩa megũka nĩgetha mohorwo ngurue-inĩ ya rũrĩmĩ rwa ũnũhi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ me karibu sana, menyihie magwathĩkĩre na mũimbũre na mũige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũrirĩirie gũtongorio nĩwe. Kanua gake kaiyũraga irumi na ũrĩa ma ona ũhahanyi, ngurue ya rũrĩmĩ rwake haikaire ũnũhi na waganu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai tũtigithũkanie na nĩmĩ ici cia ũnũhi na waganu, tũtigithũkanie na nĩmĩ ici ciũnũhaga wĩra waku, tũtigithũkanie na nĩmĩ ici hurunjaga ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai thondeka rũrĩmĩ rwakwa na ũndigithũkanie na rũrĩmĩ rwa ũnũhu, ũtigithũkanie athuri aya na rũrĩmĩ rwa ũnũhu, ũtigithũkanie atumia aya na rũrĩmĩ rwa ũnũhu, ũtigithũkanie anake na airĩtu na ciana nyinyi na rũrĩmĩ rwa ũnũhu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũrũĩrĩra na Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai aroreka ũtaũkwo nĩ ithoma rĩrĩ
nĩ tondũ nĩ rĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa twendete ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kanana. Aikaraga ehetereirie tũheta-inĩ tũrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ, kũrĩa kũgitaru nĩkuo oragĩra ũrĩa ũtarĩ na ũru. Maitho make maikaraga macũthĩrĩirie na hitho mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũmũteithia. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai, igua na ũnyite na ũtaũkwo. Ithuĩ tũkũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũkũrĩra hinya-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Maitho maitũ megũikara macũthĩrĩirie ngoro iria ciĩrirĩirie Ngai, ngoro iria ciendete Mwathani, ngoro iria ciroimbũra na ikoiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 10 wa kenda, kũu kũgitaru aikaraga ohanĩirie ta mũrũthi wĩ kĩmamo-inĩ kĩaguo, agakĩoheria ũrĩa mũthĩni nĩgetha amũnyite. Agwatagia ũcio mũthĩni, agakĩmũkururia emũrigicĩrie wambu yake ya gũtegana. Mwathani arogocwo. Kũrĩa kũgitaru andũ aya maikaraga moheirie andũ a Ngai ta mũrũthi wĩ kĩmamo-inĩ. Andũ arĩa thĩni ngoro na arĩa thĩni kiugo kĩa Ngai nĩ manyitagio. Ũkaga muoroto ũrĩa ũgũtũmĩte ũke kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Magwatagia ũrĩa mũthĩni ngoro, magwatagia mũthĩni wa kiugo, magwatagia mũthĩni wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ũkohwo na wambu na ũgathario kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ũgathario kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku, ũgathario kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ moimagaraga nĩgetha mathiĩ magategane. Mĩtego nĩ mĩingĩ, ona nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ na ndarora we ndĩrona ũhana exactly ndungata ya Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kũganwo, andũ aingĩ nĩ mendete kwambarario. Aya, tamaka we no ũtungate, ndarora rĩ ndona nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Menyerera, acio tio gũkĩte makũrathĩre, acio tio gũkĩte makwarĩrie. Korwo nĩ moima na ndũmĩrĩri yaku mangĩgũgwĩtĩte mũcemanio wao, nĩ niĩ njĩtanĩte. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ akũhe ũgĩ na Ngai witũ nĩ akũhe ũmenyo, tondũ wambu nĩ warĩtwo na ũkaharĩrĩrio wa gũgũtega nĩgetha ngoro yaku ĩtũkoyane. Andũ aingĩ mathirĩire kũu, kwĩrwo ndona wĩ ndungata, we ndona nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo arĩ wambu wa kũrigica andũ maitho. Rekei tũmathie Ngai, rekei tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio aikaraga ohanĩirie mĩrango-inĩ, ndirica-inĩ ta mĩrũthi ĩ kĩmamo-inĩ, ta mũrũthi wĩ kĩmamo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho akoragwo oheirie mũthĩni nĩgetha amũnyite. Niĩ ndirĩ mũthĩni wa kiugo kĩa Ngai, niĩ ndirĩ mũthĩni wa ũhoro ũyũ mwega. Ndiũĩ kana nĩ tũratwara na andũ a Ngai. We ndũrĩ mũthĩni wa ũhoro ũrĩa mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndirĩ mũici wa kĩoneki kĩa mũndũ, niĩ ndirĩ mũici wa kĩroto kĩa mũndũ, niĩ ndirĩ mũici wa kĩoneki kĩa mũndũ. Onawe ndũgetĩkĩre kũiywo maiyũ nĩ mũndũ ũyũ kuoheirie harĩa mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũgetĩkĩre gũtegwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigĩire wambu nĩgetha kuohe maitho wage gũtaũkwo.
ndugu nĩ njega mũno no thikũ ici andũ nĩ memenyerere ndugu Mwathani arogocwo mũno to nĩcio iraikania riko nĩcio irategana nĩcio iraikania mĩtego-inĩ ũguo mũndũ wa kũigua igue na mũndũ wa kũhĩga ohĩge Raini 10 ikoiga atĩrĩrĩ nĩ gũkunga akungaga agakĩinamĩrĩra nao acio matarĩ na mũmateithia makarũndwo nĩ makaraũ marĩa enamo Mwathani nĩ arogocwo menyerera wona mũndũ ũyũ akungĩte kana akungĩtie wara ndũkae kũrũndwo nĩ maroho marĩa akuĩte ndũkae kũrũndwo nĩ madaimono marĩa akuĩte nĩ ndĩrathire tũratũngana na mũndũ na nona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai aranjĩrire ũcio tiwe ũgũkĩte nĩ tondũ wona fee wake ũgũkĩte tondũ nĩ njĩtanĩte nĩ gwĩtanĩtwo Mwathani arogocwo ndũgetĩkĩre kũrũndwo nĩ makaraũ mageni Bwana asifiwe sana ndũgetĩkĩre kũrũndwo nĩ makaraũ marĩa namo Mwathani arogocwo Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndona mathaa maitũ nĩ mahoererekera akeĩra na ngoro yake atĩrĩ Mũrungu rĩ nĩ mũriganĩre nĩ ehithĩte ũthiũ ndarĩ hingo angĩona Ngai arakuona nginya ngoro thĩinĩ na Ngai akona nginya na mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ rĩa kĩũngano Ngai arakuona nginya ngoro thĩinĩ na meciria marĩa wĩnamo ũka ũmathie Ngai tigana na maũndũ maingĩ ũka wone hinya wa Ngai tigana na maũndũ maingĩ no tige gũka na makaraũ maku tondũ makaraũ maku matirĩ wĩra mekũhota matirĩ ũndũ mekũhota gwĩka Bwana asifiwe sana na Ngai ndatwĩhithĩte ariũ na ithe witũ Ngai witũ ndatwĩhithĩte Ngai witũ hamwe na ithuĩ niĩ Ngai wakwa ndanjĩhithĩte na Ngai wakwa ndangirĩire Ngai wakwa ndetĩkĩrĩte gũkira na Ngai wakwa rĩ nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndirĩ Ngai ĩngĩ ingĩtungata Mwathani arogocwo tareke thome kamũra-inĩ ga 12 nĩgetha ũhote kwarahũka wega kĩarahũke Jehova we Mũrungu rĩ kĩambararie guoko na igũrũ tiga kũriganagĩrwo nĩ arĩa athĩnĩki onawe arahũka Bwana asifiwe sana onawe arahũka tondũ Jehova nĩ arahũkĩte agagwĩta kĩũngano agakwarĩria na guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ na Ngai ndekũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai ndekũriganĩrwo nĩ arĩohe arĩa athĩnĩki arĩa marathĩnĩka nĩ cioho cia mĩthemba ĩtiganĩte Ngai ndekũriganĩrwo nĩo arĩa marathĩnĩka nĩ mĩrimũ Ngai nĩambararĩtie guoko gwake na igũrũ ndekũriganĩrwo nĩo arĩa marathĩnĩka nĩ mathirĩ na mathĩna matiganĩte Ngai nĩambararĩtie guoko gwake na igũrũ na ndekũriganĩrwo nĩo Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ kĩ mũndũ mwaganu agĩtũũra arurũkaga Ngai akiugaga ũũ na ngoro atĩ we ndũngĩrĩhania Bwana asifiwe sana Ngai nĩegũtũrĩhanĩria na Ngai nĩegũtũrũĩrĩra na Ngai nĩegũtũririkana tigana na ũhoro wa andũ arĩa aganu arĩa matũũraga marurũkaga Ngai na arĩa matũũraga ta mehithĩire Ngai atĩ nĩ acori mũno ndũngĩcoro atĩa rĩu Bwana asifiwe sana kamũra-inĩ ka 14 kuona rĩ nĩ wonete amu gũgĩtwaranĩrwo nditĩkũ na mĩtandiũko we nĩ wĩyonagĩra ũgakĩoya ũhoro ũcio moko-inĩ maku ũrĩa ũtarĩ na mũmũteithia nĩ akũrekagĩrĩria ũhoro wake we nĩwe ũtũire wĩ mũteithia wa ciana cia ngoriai 15 kiune ũrĩa mwaganu guoko mũndũ ũrĩa mũũru rĩ thingata waganu wake o nginya ũkinyie gĩturi Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ yũnũhwo nĩ Saitani ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ yũnũhwo nĩ ndaimono reke tũgũtungate no tũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata
ndukae gutunanga moko ni tondu wa marakara maku Ngai. Ndukae gutunanga miri utuanga mahindi maitu ni tondu wa mawaganu maitu. Ngai turekere no reke Jehova Jire thakame yaku ituthambie na itutherie nigetha twitikirike tu wira-ini waku. Kiuni uria mwaganu guoko mundu uria muru ri thingata waganu wake o nginya ukinyie gituri. Irima riria ritari gituri riria rikinyitio daimono mundu uria mwaganu atindikiririe tigiririe nake ni akinyio gituri-ini kiu. Ngai ndukareke tukinyirirwo ni gutindikiririo tukinye gituri-ini kiu. Turekere ndekera ni tondu ni uritha. Mwathani arogocwo. Githikiririria-ini ya 16 na 17 na 18. Jehova niwe muthamaki kinya tene ona tene. Ndurire ni gutoma itomete igathira bururi wake. Ugai ameni nene. Jehova niwe muthamaki kinya tene ona tene. Ndurire ni gutoma itomete igathira bururi wake. Ugai ameni. We Jehova niurikitie kuigua wendi wa aria ahoreri. Ngoro ciao niuricinyitagia na utegage gutu ukamathikiriria. Ngai tuthikagiririe ona riria twi hatikaini ona riria twi ruo-ini. Ngai igua wendi wa ngoro citu na wendi wa ngoro citu ni ukorwo hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ni ukorwo hamwe na ithuĩ kiungano-ini giki no tutigithukanie na andu aria oigumania. Ngai wi Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke gucokerera laini ya 17. We Jehova niurikitie kuigua wendi wa aria ahoreri. Ugai ameni. Ngoro ciao niuricinyitagia na utegage gutu ukamathikiriria. Ngai tuhe uhoreri wa gutuma tuthikiririe. Ngai tuhe wendi muingi wa gutuma tukwende muno na nigetha ugatuthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromuririkana. Maandiko makoiga ugagitua cira wa mwana wa ngoriai ona wa mundu mutereme niguo mundu na no wathi ndakanacoke gutua na nda. Andu aya maratutua nda matigututua nda ringi. Andu aya igumania na andu aya eti ni kumakia maramakia andu. Bwana asifiwe sana. Tutigucoka haleluya gutuo nda ringi na andu acio matigacoka gutua na nda ringi. Mwathani arotuiguirira tha. Uyo tuaga cira wa mwana wa ngoriai na wa mundu uria taremetwo meciria na wa mundu uria taremetwo ngoro na wa mundu uria taremetwo mwiri. Uyo tuaga cira na kihoto na no wa thino Mwathani utuaga na wa iguru uria na hinya wa gutua ihinda riria riathiriirio ria kinya. Ndukareke andu amacoke gutua andu akunda. Ugagitua cira wa mwana wa ngoriai ona wa mundu mutereme. Mundu mutereme ni kuga mundu muthinie, mundu muthumbure, mundu gariuritwo mwena uyu na uyu. Na Ngai tondu ndanagariurwo, tondu ndi mutereme meciria-ini, ndi mutereme ngoro-ini, ndi mutereme mwiri-ini uyu, tuaga cira na kihoto ni tondu wi Ngai. Mwathani arogocwo. Ona we tondu wana teremu Ngai arogutwira cira na kihoto. Ona we tondu wana giu ngoro-ini yaku meciria-ini maku Ngai witu agutwire cira na kihoto. Ugagitua cira wa mwana wa ngoriai ona wa mundu mutereme niguo mundu na no wathi ndakanacoke gutua na nda. Mundu wa muhuro wa riua ndakanacoke gutua nda. Wega wa Ngai uikare hamwe nawe. Hinya wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ. Ngai witu amurathime ariũ na ithe witu na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. No ndurio ngiteithio ni Ngai kunyitirira kiungano naguo unyitirire ni ukuhuthira thimu ici citu, ni ukuhuthira paybill number, ni ukuhuthira thimu yakwa, ni ukuhuthira thimu ya Reverend nigetha unyitirire kiungano giki na nigetha utuike part and parcel ya gukorwo uri wira-ini uyu wa Ngai. Ngai arokurathima na ni wega ni gwitikira kunyitanira hamwe nani rucini ruru tukorwo turi ihoya-ini riu nigetha twambararie Ngai uria watukwirire mutharabai-ini
tunenehie Jesu Kristo na tumwire maundu maria tubatarite kiungano-ini giki. Ni ihoya na Ngai ni ariguite. Ngai tondu ni uri tha, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi, na ndaria kirathimo kuri aria me ng'endo-ini magiuka Ngai kigongona kia matu-ini, ona aria megukwa magitravel kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, kuma bũrũri-inĩ wa Kenya matura matiganite. Jehova me moko-ini maku, uhora andu aku ni tondu wa gukumathia. Tutikurongoria Ngai nyeni ithuĩ, tutikurongoria Ngai cia mũhuro wa riũa, tutikurongoria Ngai cia andu aria matuaga andu nda. Ithuĩ tukurongoria Ngai wĩ wendo mũingĩ, Ngai wĩ hinya mũingĩ, na andu aria oigumania ututigithukania nao Mwathani ni tondu we wĩ Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe megukorwo magikinya, ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe megukorwo makiuma miena yothe na imaga ruhuho. Jehova mamenyerere. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church Jathaini, ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Media Limited ni tondu wa wira uria megukorwo makiruta. Aria othe meguka makanitha matiganite meguoko-ini gwaku Ngai, maruti ariwe, mathomithia ariwe, Jehova mohore ariwe. Leke hinya witu wagwo ho, no hinya waku wonekane ho. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndakwira ringi ndukaigue wina thina kunyitirira wira uyu wa Ngai uria Ngai eguguteithia kunyitirira, tondu wa unyitirira wi kuraihu kana wi gukuhi, wira ucio twauruta undu umwe. Ngai akurathime na gwike wega. God bless you. Eki wanyedeire ndarora githomo
ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia